Nĩndakũheire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrutani wa wathĩki, gwathĩkĩra Ngai. Na nĩ tũronire maũndũ maingĩ mũno maumanaga na wathĩki, tũkĩona atĩ irathimo cia Ngai itũkinyagĩra rĩrĩa twathĩka. Rĩrĩa twathĩkĩra Ngai, nake agatwambararia. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Nĩ Ngai wĩranĩire ũguo, na nĩ kĩrathimo. Ireke ngwĩre nĩ kĩrĩa twĩtaga promises, kĩĩranĩro kĩa Ngai, no tũkĩrĩimwo. No ngũcoke ngũririkanie atĩ ona ũgĩkĩrĩimaga nĩ kũrĩ na condition, na condition nĩ rĩrĩ, ũngĩnjigua na ũnjathĩkĩre. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ arakwarĩria, na Ngai nĩ arathiĩ na mbere agĩkũmũrĩkagĩra area iria arakwĩra njathĩkĩra haha, njathĩkĩra haha, ĩ haha ndũrathiĩ na wathĩki, nĩgetha tuona wathĩki wa Ngai, kana tuona twathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa aratwĩra twĩke, tuone kwambarario gwake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩ irathimo iria ciumanaga na gwathĩka. Nĩ kũrĩ irathimo nyingĩ mũno Ngai eranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake, no irathimo icio nyingĩ ciothe, actually ciothe ikoragwo inyitanĩtio na gwathĩka. Ta rĩu ndĩramenya nĩ kũrĩ promises iria tũkĩrĩimaga thĩinĩ wa maandĩko, ciĩranĩro kwanja iria ciandĩkĩtwo ibuku rĩa Deuteronomy chapter 28, niĩ ngakorwo ndirĩ mũtwe, ndirĩ hĩndĩ ngarigia. Haleluya! Na nĩ wega mũno gũkĩrĩima ciĩranĩro ta icio. Ndĩrathimagwo ngiumagara, ngarathimwo ngĩcoka. Haleluya! Wĩ mũrathime my brother na my sister. Mama, matunda ma nda yaku magakorwo me marathime. Haleluya! Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ irĩgwĩtaga mũrathimu. Macio ti maũndũ twendaga kwaria, tũkaiga ũhoro wĩgiĩ irathimo iria Ngai egũtũkinyĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ ciama, nĩguo nĩ Ngai wĩranĩire. Kwanja Deuteronomy 28 twambagĩrĩria mũhari wa gatatũ, hau nĩho twambagĩrĩria gũthoma. Nĩ ũkarathimwo kũu itũũra-inĩ inene, no ũrathimwo mũgũnda-inĩ, ũciari wa nda yaku nĩ ũkarathimwo. Tũgagĩthiĩ na mbere, tũgakena, haleluya, tũkiugaga ũrĩa Ngai egũtũrathima. No nĩenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtanakinya verse 3 nĩ hakoragwo na verse 1 na verse 2, nĩwe yonanagia condition cia kwenjoy irathimo icio ciothe Ngai akwĩrĩire. Ndũgatuĩka kĩambĩrĩria, ndũgatuĩka tirũ, icio ciothe nĩtwendaga gũkuoti, no nĩ harĩ na condition. Ũngĩthoma mũraini wa mbere na wa kerĩ wa gũcokerithia maathani, na nĩyo twĩtaga Deuteronomy 28 mũraini wa mbere, ugaga atĩrĩrĩ, ũngĩathĩkĩra, ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku kũna, na ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũkũhe ũmũthĩ, Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria. Tũraria ũhoro wa gũtũgĩrio igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Irathimo ici ciothe nĩ igagũkinyĩra na itwaranage nawe ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku. Ĩ irathimo igakĩambĩrĩria gũtarĩrio, no nĩ harĩ na condition, na condition ĩrĩa mbere atĩrĩrĩ, ũngĩathĩkĩra. Irathimo cia Ngai inyitithanagio na gwathĩka. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, my brother na my sister, ndũrĩ na choice, reke njuge ũguo, no nginya ũthiĩ na mĩthiĩre ya gwathĩka, no nginya wathĩkĩre maũndũ marĩa mothe Ngai arakwĩra. Tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, nĩ ũratwarana na Ngai na njĩra ya wathĩki? Nĩ harĩ handũ werora nĩ ũramenya haha ndithiaga na obedience, haha mwathani ndigwathĩkagĩra? Nĩgetha ũtuĩke recipient kana mwamũkĩri wa irathimo iria ciĩranĩirwo nĩ Ngai, no nginya ũthiĩ na ngoro ya gwathĩka. No ũkĩage kũrũmĩrĩra mathani marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ino maandĩko nĩ ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na rĩu wehoka Jesu, agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũnyendete nĩ aigaga maathani makwa, ũgagĩtwarana nake na njĩra ĩrĩa areka atĩa, arakũruta. Rĩrĩa twathĩkĩra Ngai ta ũrĩa aratwĩra tũmwathĩkĩre, irathimo ciake, ndugu yaku na dada yaku, nĩ ikinyagĩra mĩtũrĩre itũ. Na nĩgetha tuone Ngai agĩtwambararia, aria ũhoro wa kwambararia, ngakwambararia, Ngai waku nĩ agagũtũgĩria igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Nĩgetha Ngai agũtũgĩrie thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũramwĩhokera, no nginya ũkorwo na ngoro ya kũmwathĩkĩra, no nginya ũkorwo na ngoro ya gũtwarana nake, no nginya ũkorwo na ngoro ya gwathĩkĩra uge wake na maũndũ marĩa arakwĩra. Nĩ ha Ngai arakũrũithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũrathiĩ na wathĩki? Ona ngĩaria ũguo, ngoro yaku nĩ ĩragũcuka. Ũririkane ka relationship kau, ndũrathiĩ na wathĩki. Ririkana deal, deal ĩyo, deal, deal ĩyo ya biacara, ndũrathiĩ na wathĩki. Ririkana ũrĩa ũracokeirie mũndũ ũcio, ririkana ũrĩa ũraturiti mũndũ ũcio, ĩndĩ ndũrathiĩ na wathĩki. Nĩ ha Ngai arakũrũithia mũthenya wa ũmũthĩ, ndũrathiĩ na wathĩki. Na arĩ korwo wathiĩ kũrĩ we ũmwĩre akuohere, ũthiĩ kũrĩ we ũcokie ngwatanĩro yaku nake, ũthiĩ na wathĩki na wone irathimo ciake igĩkinyĩra mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ nĩ kwĩrorera, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania nĩ wega tũtwaranage nawe na njĩra ya wathĩki. Kiugo gĩaku kĩangĩtwĩra, gĩatwĩra atĩ tũngĩathĩkĩra mũgambo waku, irathimo ciaku nĩ irĩũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na atĩ nawe nĩ ũgatũtũgĩria igũrũ rĩgiĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ci ciothe. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ũngĩmahe ngoro ya gũtwaranaga nawe na njĩra ya gwathĩka, matuĩkage a gũgwathĩkagĩra, monage weki wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ marĩthiaga na mĩthiĩre ya wathĩki. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku, gĩtuonekane no twĩke wega kiumia gĩkĩ gĩothe, na ciothe ciaku no tigi waku tuonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũngĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu, twoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩ kiumia kĩa Easter, na niĩ ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, thiĩ na wathĩki, na wathiĩ na wathĩki nĩ ũkuona wega wa Ngai ũkĩiyũrĩrĩra mũtũrĩre waku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, comment ciaku, nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wacio. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. I don't take it for granted, the fact atĩ nĩ ũtĩkaga time yaku, ũkoya ndagĩka icio ithano kando ũgathikĩrĩria, ti ũndũ ingĩ take for granted. No njugire Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wega wa Ngai no ũtugi wake ikwarĩre, na ũthiĩ na mbere kuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ndũkariganĩrwo nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Asanti sana, tindia thayũ, thengiũ mũno.